Mwathani agocwo. Andũ a Njoroge ithĩkai. Mwathani agocwo. Niĩ nani tũcemanagia mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Na ningĩ ngakorwo ndĩna ngũbia ĩngĩ atĩ niĩ no niĩ mũthuri ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie mũtumia wake athiĩ akaine mũgithi ũtukũ gatigĩrwo ciana. Njĩtagwo Kata na mwamũkĩre ngeithi cia Saimo. Mwathani agocwo. Ndeithia ũguo. Mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ona cihanda wega thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 nĩ gũcanjamũka. Nĩ mũcanjamũkaga? Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kiruba na ndikoragwo ndĩ ika, ndikoragwo na kĩhenjo. Nĩ agũkinya tondũ akũnjũragia kana nĩ rũciũ ndamwĩra nĩ ũmũthĩ. Koguo mũtungatĩri kana father, nĩ ngũthaitha father tondũ ndĩ mũkatoriko nĩ akoyo handũ agĩithanie. Pole sana Njogu na family yaku na maitũ Nyawĩra. Maitũ ndaratuona. Thank you so much. Nĩ pole sana nĩ gũtugwo nĩ father. Nĩ ndĩraiga Ngai ĩkĩte wendi wake rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndathi Kameme ũndũ ũrĩa wamonoraizire nĩ Njogu. No ndĩreciria no kairĩtu onete kega no Ngai tũrĩ o gũkũ. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ nĩ kũrehe pole ciakwa na rambirambi kũrĩ family ya Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Nĩ tũĩ nĩ igũtha mũgũthĩtwo gũkorwo mwehereirwo nĩ baba wanyu ũrĩa ũrarĩ gĩtugĩ gĩa family yanyu. No Ngai wa muoyo amũmĩrĩrie na athiĩ na mbere na kũmũgitĩra na maũndũ marĩa baba wanyu arekaga thĩinĩ wa family yanyu. Tũkũhoya Ngai aihũrĩrĩrie ithenya rĩu na maũndũ marĩa mothe mũronaga kuma kũrĩ we mũkorwo mũkĩmona kũhĩtũkĩra njĩra ciake nĩ tondũ nĩ wa magegania. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita. Njĩtagwo Mwaũra wa Njikũ. Asante. Mwathani agocwo. Gatiraria kanigara kinya karemwo nĩ kwaria. Mwathani agocwo. Hĩndĩ rĩu ndĩrakĩaria njoera guoko ũguo cokia na thutha na mbere o nĩ ũguo. Gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ gũkoragwo na ndagĩtarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ wa kĩ? Ũyũ nĩ Dr. Nyari. Na nĩ ndĩgĩũkire kũnyitanĩra na Njogu wa Njoroge na Njogu wa Njoroge Ngai twaro kũrathima na gwĩke wega. Ndoka gwa Kameme oro ũguo nĩwe wanyamũkĩire na ndiũĩ kũhũthĩra microphone tondũ ndakiumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rivaroli na kũndũ gwĩtagwo Tarinduĩku. No nĩ anyũmĩrĩirie tondũ ndathomaga namba ũrĩa gũtagĩrĩire akĩndwara kahora. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ndirĩikanga. Rĩu tondũ ndangĩokire ndĩikanga rĩu ndĩ ndereba wa show ĩtagwo Njanjo, and by the grace of God nĩ ĩkoretwo one of the leading shows. Nĩ mũkenagio nĩ wĩra ũcio tũrutaga. Ngai twarwo mũrathima na mwĩke wega. Njogu Ngai arogwĩka maũndũ mega. Ngai andora agakũrathima. Nĩ tondũ tiga wanyitire igĩrĩ okũrĩa Tarinduĩku. God bless you. Mũhũre irohĩro wega. Nĩ ngũtũmĩtwo nĩ ngeithi nĩ team Njanjo. No Ngai nĩ akinyire. Aca. Ekũnjĩrĩte aremwo nĩ gũka tondũ he kũndũ kũngĩ agũthiaga. Mwamũkĩre ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra. Ngai twarwo mũrathima na mwĩke wega. Hurutĩra mwaki wa roho ndũkahore. Icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie. Tondũ nguona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgirio maithori moko makwa nĩ marathimei kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai hamwe nani. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene
gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki nikio ndauneana moko-inĩ maku Ngai ori witano imagara ngihoya undathimire ndarathira muthenya uyu njuge nĩ mũrathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka niĩ ndĩ mũrathime ũkerathĩra nĩ ndathĩrithia mũthenya ũyũ ngaiga nĩ mũrathime. Thank you. Muriega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu ũroka. Agoro harĩ ũrĩ nĩ ũranyona njoera guoko ũguo tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Asanteni sana. Gwa Kameme Kayuka mũingĩ mũthenya wa mani nginya Friday ciehanda thaa 7 nginya thaa 10 nĩ ithuĩ tũkwĩraga JKA ime sija njĩtagwo board chair Guthekia Dennis na tũtiĩgangaraga ndĩ wiki twĩgangaraga na secretary wa kĩama kĩrĩa gitũ twĩtaga kĩa JKA na tugaga JKA iko wima twĩgangaraga na secretary wĩtagwo Godi watho ita mwamũkĩre ngeithi ciake ndanahota gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ na pole ciake kũrĩ family ya Njoroge wa Uganda oro hamwe na wa colleague Njogu wa Njoroge mwamũkĩre ngeithi na pole cia Godi watho ita anjĩrie ndĩmũkinyĩrie nĩ mwaciamũkĩra mũthenya wa Sunday thaa 3 cia tũkũngũĩraga welcome cowboy welcome cowgirl thĩinĩ wa Kameme country na Guthekia Dennis the chef rĩu rĩ niĩ ndikũgweta maingĩ mbere nyambe heane pole ciakwa kũrĩ family ya mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha Njoroge wa Uganda andũ arĩa othe maciaranĩirwo nao ciana ciake andũ arĩa othe mamũĩ mamũkĩre pole ciakwa. Secondly our colleague Njogu wa Njoroge nĩ ũmwe wa arĩa twĩtaga arĩa maingĩrĩte industry-inĩ mbere itũ na nĩo matũteithĩrĩria twaingĩra tũrĩ ageni magatũnyita guoko magatũrũnga magakwĩra haha mũndũ ndekaga ũguo mũndũ ekaga ũũ kana mũndũ ndaugaga ũguo ekaga ũũ augaga ũũ koguo mamũkĩre pole citũ na mwathani amũrathime na wona wainũka rĩ wĩre arĩa ũgũkora mũciĩ nĩ mwageithio nĩ Gathaia. Thank you. Mwathani agocwo andũ a Ngai. Mwathani agocwo andũ a Ngai. Turutaga wĩra na Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na family yake murenda andũ arĩ family yake na family itũ tũrĩ arata family ya Njogu wa Njoroge gũkire kanua kau so nĩkĩo tũkire gũkũ nĩgetha twĩke atĩa tũmanĩrĩrie tũkĩhurũkia kĩ baba witũ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndutagira gwa Kameme na ndikoragwo ndĩ ika tũkoragwo na madam wĩtagwo Muthoni wa Kiruba tũkaruta wĩra tũkarĩkia kuma thaa 4 nginya thaa 7 ũngĩra Muthoni na amwĩke wega. Asante na tafadhali ũrĩa tũrerwo mũtikagerie kũruta mask ti kwega mũtikagerie kũruta mask atĩ nĩguo wone mũndũ tigana ũthiũ bata nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ ũhana atĩa ũgima waku wa mwĩrĩ na bata mũno nĩkĩo tũrerwo nĩ mũtai wa Kagwe the new normal andũ matikaruta kĩ mask na mũkageria kũgeithania ngeithi itarĩ na mũtwe tiganai nacio. Ngai amũrathime na mwĩke wega niĩ njĩtagwo kĩ hata kĩndũ kĩngĩ. Thank you.